Thank you mũno mwĩroreri witũ wa Cherry Media, Ann Gachau, Wise Fighters oro hamwe na Ngatho TV. Happy New Year. Gũcokerie ngatho cia mwanya we ũkoretwo wĩ hamwe na ithuĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa twambanĩrĩirie na ithuĩ. We don't take this for granted. May God continue blessing you and may God continue blessing us so that we can be bringing you best of content. Mũthenya wa ũmũthĩ twĩna pastor kana Bishop Lucy. Mwakorwo mũkĩmuonia wendo hĩndĩ ĩyo ĩngĩ twarĩ nake na twakorirwo tũkĩgĩa gĩikaro nake, kamũira tũmũrehete show-inĩ, njĩtĩkĩriai nengere nyarari mũruna wakwa kanya gaka akĩmũgeithie na mũririkanie marĩtwa make, oroho atũrehere mũgeni witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Karibu sana, Ann. Thank you mũno, Chemi, nĩ tondũ wa kũnikaribisha ũhoro wa mwaka mwerũ. Mwaka ndũrĩ na ũru. Ehe, nĩ tũranwo, although niĩ nĩ ndĩte thigũkũ wega, nĩ ndĩracokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa gũtũma nyone mwaka ũyũ wa 2025. Na njokerie eroreri aitũ ngatho nĩ tondũ mwaka ũcio wathira nĩ matwaranĩte na ithuĩ wega, na nĩ tũretĩkia Ngai ona mwaka ũyũ no tũgũthiĩ na mbere na gũthiĩ karũgendo kega hamwe nao, na tũmere atĩ tũtikũma down, tũgũkorwo tũkĩmũrehera stories, content after content, ta ũrĩa Ngai egũtũteithia. Na toguo wakorwo ũkĩmera, mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũkĩrĩ na mũgeni wa mwanya, Bishop Lucy. Nĩ twakoretwo tũkĩmũrehera last year, mwaka tũkĩhinga mwaka, na andũ aya magĩkorwo magĩtuonia wendo mũnene mũno wa kwenda gũkorwo makĩmatha ũhoro wa Ngai, kwenda kũigua kuma kũrĩ Ngai, na magĩkorwo magĩtia namba cia Bishop, na nĩ egũtwĩra kana nĩ mamwarĩirie. No mbere ndaya, reke twambe tũmũnyite ũgeni atũgeithie, atwĩre ararũgirie mwaka atĩa, na mwaka wa 2025 rĩ, maragĩtwarana atĩa na Ngai. Karibu sana. Yes. Ah, hallelujah. Samininda, murega. Ĩ, tũrĩega. Happy New Year. Happy New Year. Salama. Kabisa. Erori ya Media, murega. Mimi niko salama na mwaka wakwa ũrarĩ mwaka mwega mũno kuma December ona gwata January. Na ndĩrarĩra wega na Mwathani amenyereire na akangitĩra, no ndĩrarĩ mahoya. No ndĩramũhoya. Thank you. No kuma rĩrĩa mwanjĩtire haha, andũ nĩ manjarĩtie mũno na tũkaria namo mathĩna maingĩ na tũkahoya. Koguo kĩrĩa nĩngĩhota kuga nĩ Chem Media ĩtũrio nĩ Ngai na ithereme, tondũ nĩ ĩrakinyĩra andũ arĩa nginya mena mathĩna matendeke. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Amen. Amen. Rĩu rĩ, wakĩrũgia mwaka oro wega, mwaka ũyũ rĩ, mũratwarana atĩa na Ngai? Mwaka ũyũ tũratwarana wega na Ngai, tũtiũranĩtwo. Ũrĩa ũrarĩ hau thutha ũrarĩ mwaka ũrarĩ mũritũ, lakini mwaka ũyũ nĩ tũthiĩte wega, tondũ kĩrĩa kĩrabatarania nĩ mahoya. Ngai arathiĩ agĩtwaragĩria ũhoro wa kũhoya, ũhoro wa kũhoya, na nĩkĩo ndĩrathiĩte kĩrĩma kũhoya thikũ 4, ona January nĩ gũthiĩ thikũ 3 nĩ mahoya, tondũ mwaka ũyũ nĩ wa grace ya Ngai. Yeah. Nĩ hĩndĩ ĩyo twagĩkorwo tũkĩrĩ nawe rĩ, nĩ tũkenete tondũ nginya twacemania na andũ na kũu njĩra-inĩ rĩ, reke Bishop, nĩ wega gũkwĩra na nĩ wega kũhe mũndũ ihũa rĩrĩa rĩ muoyo. Andũ nĩ marakena mũno nĩwe, na nĩ ũraigua andũ magĩkwĩra ũcio nĩ mũndũ wa Ngai, nĩ Bishop witũ. Nĩ atũteithagĩrĩria rĩtwa rĩaku rĩ na gũkũ nja, apart from gũkorwo twĩna ahunjia angĩ tũhostaga haha rĩ, nĩ wakĩte rĩtwa rĩaku wega na andũ nĩ makenete mũno nĩwe, no na ithuĩ tũkaigua tũrĩ akenu nĩ tondũ wa gũkorwo tũkĩigua wĩira waku. Tũtanathiĩ na mbere rĩ, ta reke Chemi ambe ũndũ ũmwe kwendaga kuga. Niĩ ona kĩũria gĩakwa ngwenda atwĩre mũthenya wa ũmũthĩ, kamũira aingĩrĩte aingĩra kĩũria-inĩ gĩakwa coke gĩkĩ, ngwenda kũmũria nĩkĩ atũharĩrĩirie mwaka ũyũ mwerũ na nĩkĩ onetio nĩ Ngai mwaka ũyũ mwerũ. Andũ aingĩ nĩ marenda kũigua ũrĩa Ngai arenda kwĩra andũ. Mwaka ũyũ mwerũ rĩ, Ngai aranjarĩirie akĩnjĩra andũ macokerere Ngai na mahere, tondũ kĩrĩa kĩratũma thĩna ũyũre bũrũri, andũ nĩ matiganĩirie Ngai wa ma, magĩthiĩ magĩtagwo nĩ iũndũ cia thĩ. Nĩkĩo ũrona kwĩna mathĩna maingĩ mũno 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 mũno. Na tũngĩthoma maandĩko thutha na kũrĩa kwarĩ athamaki arĩa marĩ ma mbere, hĩndĩ ĩrĩa makoragwo magĩka maũndũ mategũkenia Ngai, hĩndĩ ĩyo Ngai nĩ atũmanaga makorwo nĩ mathĩna nginya arĩa magacokerera Ngai, nake Ngai ahote kuonia bũrũri. Koguo kĩrĩa kĩrĩ bo mwaka ũyũ Ndĩreguire tũhoye na andũ mahere na andũ metĩkĩre kũhoya, andũ agima, andũ anini, andũ anene, atongoria, andũ kila mũndũ wothe wĩ mũndũ wĩ muoyo, tuote kũhoya na twere mehia maitũ mothe marĩa twĩhĩtie, na nĩguo Ngai witũ acoke gũtũcokerera, bũrũri witũ ũhone na kweherwo nĩ mathĩna marĩa marĩ kuo. Hihi no ũkorwo hihi wonete ta mathĩna marĩa maingĩ magĩkoretwo kuo ona bũrũri-inĩ, ta hihi ta kanitha wĩ handũ ũra play part, kana hihi ta he handũ kanitha ũkomete? Kanitha nĩ ũrahoya, lakini kũrĩ arĩa makomete tondũ matirahoya ũrĩa Ngai arenda. Ngai arenda twĩtherie na tũhere mehia maitũ mothe ma tũngĩkorwo twĩkĩte, tondũ Ngai nĩ mũrakaru. Ona wona ta rĩu ũguo kũrĩ na mathĩna maingĩ nginya gũka point gwa mũtongoria witũ kana president witũ, ona ithuĩ twĩhene twĩ na maũndũ twĩkĩte matarakenia Ngai, magatũma bũrũri witũ ũgĩe thĩna, na ũgĩe mbara, na ũgĩe maũndũ ma mĩthemba ĩrĩa ĩkuo nĩ ũndũ wa mehia maitũ ithuĩ ene twĩhene. Nĩ ũndũ wa hau wa gweta mũtongoria hihi wa bũrũri rĩ, nĩ ũrona ta he na maũndũ tũragarara tũkauma nja ya ũhoro wa Ngai rĩrĩa tũraruma mũtongoria wa bũrũri, kana rĩrĩa tũrathiĩ nginya gũcora mbica na gũposti mbica ciake hihi itarĩ njega? Nĩ ũrona ta maũndũ mau arĩ mamwe mangĩrakaria Ngai? Maũndũ macio nĩ marakarĩtie Ngai, tondũ kĩo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ, Romans, mũthamaki ahewo gĩtĩo, mũndũ wothe wĩna mamlaka ahewo gĩtĩo. Na andũ nĩ marahĩtia mũno nĩ ũndũ wa kũruma president, anakorwo nĩ areka ũndũ ũhana ũhana atĩa, matibatiĩ gũkorwo makĩruma mũtongoria, tondũ kũu nĩ kwĩhia maathani ma Ngai. Na kĩo kĩa Ngai kĩrauga Romans atĩ mũthamaki wothe ũrĩa ũthurĩtwo nĩ Ngai ũkoragwo ekĩte atĩa? Amũthurĩte. Koguo ũguo tũrauma watho, tũkaruma mũthamaki, tũkamũnyarara, Ngai te mũkenu. Tũhere na tũcokerere Ngai, na bũrũri witũ nĩ ũkwagĩra. Mũthamaki witũ nĩ ekũigua, onake etĩkĩre kũigua harĩa arĩ. Mũthamaki witũ acokerere Ngai, haere na haera, acoke eke ta ũrĩa erĩire andũ maũndũ, na bũrũri nĩ ũkũhona. Hihi ona atongoria aitũ ũngĩmera atĩa aya mararumana kana gũikarĩria ciugo enyewe na gũtuonia ithuĩ twĩ ta raia kaũndũ gaka ta mareka tarĩ kega? Matireka wega atongoria aitũ. Inyuĩ atongoria aitũ a Kenya, ona mũnene witũ, president witũ, nĩ twagũthurire president na wendo warĩ mũnene mũno, na nĩ tũkwendete, na tũtirakena ta ithuĩ, ta ithuĩ atungati tũrakena, tũtirakena kũigua mũtongoria akĩrumwo, tondũ onakorwo mũtongoria nĩ mũnini, ndabatiĩ kũrumwo. Mũtongoria abatiĩ gwĩka atĩa? Kwĩrwo ũndũ kwathũkana, akerwo. No ta inyuĩ anene, tigai siasa, tigai kũmenana, tigai gwĩkanĩria ciugo. Kĩrĩa kĩrĩho, o mũndũ o mũndũ ahoe na ere bũrũri, na ere mũtongoria witũ President Ruto, Ngai witũ nĩ ũkũmũteithia na nĩ ũkũmũgarũra, na bũrũri nĩ ũkũgĩa na thayũ, twetĩkĩra kwera na twetĩkĩra kwaranĩria ciugo irĩ muoyo na ciugo ina Ngai. Ndiũĩ ka he kaũndũ ũiguĩte, he mũndũ ũraugĩte, na nĩ atongoria angĩ maugĩte, like andũ nene anene a kanitha makorwo makiuga before June nĩ gũkorwo na kĩhuhũkanio. We nĩ wonete ũhoro ta ũyũ? Nĩ tũhoe. Kĩrĩa ningĩhota kuga, tũngĩhoya, kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩ nĩ Mathayo 13:15 yugaga atĩrĩrĩ, atĩ kũngĩkinya kwĩ mũmera ũtonyete ũtandĩtwo nĩ Jehova Ngai, Ngai witũ nĩ ekũwananga na ũnine biũ, tondũ bũrũri witũ ũingĩrĩte mathĩna ma mbara, ikuũ, wanangĩki na maũndũ maingĩ mũno. Tondũ wake, tondũ andũ matirĩ na wendo, andũ matirahoya, andũ mekarire ũguo marenda o mbeca, matonyetio nĩ mbia. Nginya ithuĩ ithuothe tũrĩ atungatĩri nĩ tama twĩ nayo, no tũtirahota nginya kũwera bũrũri. Na bũrũri ũrũgamagio nĩ ahoi kana atungatĩri na arĩa othe metanĩtio na Kristo. Koguo nĩ wega mũno twĩtĩkĩre gũkĩra tũhoe. Ona atongoria aitũ, inyuĩ mũratũtongoria bũrũri wa Kenya, ona inyuĩ ĩkĩrai makunia, tũthaithe Ngai na tũthaithĩre mũtongoria witũ President Uhuru Ruto, Ngai witũ amũririkane na amũgarũre. Akwa kwĩna ũndũ ekĩte, Ngai witũ nũgwĩka atĩa? Nũkũmũcenjia. Onake mũtongoria witũ President Ruto, onake athiĩ magomano-inĩ ahoye Ngai, na nĩguo nake Ngai ahote kũmũteithia ũrĩa gũtongoria andũ, tondũ tũkiuga ũguo, president wetu Ruto nĩ tawe baba witũ. Ta rĩu niĩ nĩngĩthiĩ kanitha, niĩ nĩ niĩ mũtungatĩri wa kanitha wa amba. Ta rĩu nĩ mũtungatĩri, nĩngĩrakara ciana ciakwa ciothe nĩ kĩgongona-inĩ, nacio nĩ ikuona thĩ. Nikuona thina no nĩ mũkenu ngametagĩria kĩrathimo mageka atĩa makarathimwo na tondũ irumire ciothe president ararumwo tigai tũtige kũruma president ona korwo kũhana atĩa kana kũhana atĩa rekei tũmũhoere na tũhoe msamaha kũrĩ Ngai na nĩ gũkũhona na maũndũ mothe nĩ mekwagĩra. Wow, ngwĩciria nĩ watũcokeria wega na ciũria iria Jemmy agĩkorwo agĩkũria. Ngwenda sorry ngwendaga tũtegũte mahinda tukorwo tukĩingĩrĩra hihi he ndũmĩrĩri ĩrĩa Ngai akũhete mwaka-inĩ wa 2025 ĩrĩa ũngĩkorwo nayo ĩgiĩ bũrũri ĩgiĩ kanitha. Ndũmĩrĩri ya ĩho nĩ tũkũthoma maandĩko anini. Ndũmĩrĩri ya ĩho nĩ andũ a kanitha atungatĩri arĩa othe metanĩtwo kũrĩ atungatĩri matetanĩtwo na Ngai mauga nĩ ahonoku na ti ahonoku kũrĩ acirika arĩa tũhunjagĩria mauga nĩ ahonoku na ti ahonoku no niĩ kĩrĩa nĩngĩhota kũhoya kũrĩ ndũmĩrĩri ya atungatĩri othe Kenya ng'ima thĩ ng'ima na to Kenya tu ona thĩ ng'ima andũ nĩ macokerere Ngai maandĩko marauga ĩndĩ ĩrĩa ya tene mũthamaki fulani ekire ũru Ngai witũ nĩ arakarire na rĩrĩa arakarire akĩrekereria andũ moko-inĩ ma kũnyarirĩka na ũguo nĩguo gwĩkarĩte mũthenya wa ũmũthĩ tondũ andũ a Kenya nĩ tũrekererio kwanangwo nĩ Ngai no tũtirona tũrona ũru nĩ mũthamaki witũ no ti mũthamaki ithuĩ nĩ ithuĩ twĩna thĩna tũhoye na tũmoere makanitha-inĩ rekei twĩkare na ũthingu twoere bũrũri twoere ciana citũ tondũ kwĩna ruo rũingĩ mũno ciana citũ cianake irathira kũthira o mũthenya na ũndũ ũcio wĩna kĩeha kĩingĩ mũno mbeũ ĩrĩa ya rũciũ nĩ ĩthirire na nĩ ndĩrahoya mũno mbeũ ya rũciũ president wetũ Ruto ũcũthĩrie mbeũ ya rũciũ ndĩkanathire tondũ nĩ ĩthirire mũno na nĩ yanangĩkire mũno tafadhali tũmĩhoere na inyuĩ mbeũ ĩno njĩthĩ mwĩtĩkĩre gũkĩra ona inyuĩ na ũnini wanyu tũhoe na mũtige kũruma president mũmũhe gĩtĩo mwĩnyihie na nĩguo Ngai atũcokerere bũrũri witũ nĩ ũkũhona ng'aragu ĩrĩa ĩkwĩthire president wetu atongorio nĩ Ngai na arĩa maratongoria nao na nĩ gũkũgĩa na thayũ na bũrũri nĩ ũkũgĩa na thayũ no tũngĩtuĩka kũnyararana kũmũruma gũtirĩ mũnene gũtirĩ Kenya ĩkinyĩte hau Semia Kenya ĩkinyĩte hau gũtirĩ mũthamaki na gũtirĩ mũnini na mũnene tondũ ithuothe twĩganani nĩ twĩgananire tafadhali reke atongoria matiwo namo atongoria matĩe arĩa maratongoria bũrũri ũgĩe na thayũ makanitha mahoye atungatĩri aitũ tũhoye twendane tũiyũkanie na tũtige mbara tũtige rũmena tũtige wĩru tondũ wĩru nĩguo ũratũnyarira tũkaga kũhoya mũndũ ambatio nĩ Ngai anini ũkĩigua wĩru tafadhali rekei tũnyitanĩre atũhoere bũrũri na nĩguo ũtongoria wa bũrũri wa Kenya ũgĩe na thayũ na ũgĩe na gĩkeno tondũ maũndũ matemo twerĩrwo twerĩrĩtwo mwaka wa 2024 ũgakorwo wĩ mwaka mwega mwaka wĩna kĩrathimo no ũrakorwo wĩ mwaka wa kĩrĩro rekei tũhoye Ngai atũnire mathĩna marĩa marĩ kuo. Ngwendaga ndirikani ũkwenda gũthoma Bible tondũ no ũmĩnyitĩte handũ no tũthomere kiugo kĩa Ngai. Tathoma Chen tathoma rĩrĩ Romans thoma kairĩtu Romans rĩ Romans ikũmi na cigana Romans o Gĩthwaĩri ĩyo nĩ ya Gĩthwaĩri Romans no Romans tu Romans kana wethe ya thimũ. Nipe hiyo simu yangu. Reke tũthome ya thimũ. Ĩtathoma kairĩtu. Kamũira ũrete rĩ tũkorwo tũkĩũria ciũria. Ĩthoma Romans Romans 13. Mũragia kĩũria kaira ngũrorete. Niĩ kĩũria gĩakwa nĩ very sensitive. Atungatĩri nĩ tuonaga mũkĩheo mbeca nĩ atongoria aitũ na gĩtũmi angĩ nĩ maracokia mbeca we wĩna kanitha ĩ hihi mũtongoria angĩũka atige mbeca no ũcioe? Gũtiga mbeca rĩ mbeca no ũcioe lakini kwĩna kathĩna tondũ mbeca icio ũkuoya ũcoke ũicokie rĩ au ena thĩna na ti wega kũthiĩ kũrĩhwo nĩguo ũheagwo mbeca kana uge ũndũ nĩguo ũheagwo mbeca no mbeca cia siasa. Mũhunjia angĩũka gwaku kanitha arute aigue nĩ arenda gũkũria kanitha kana gwaka kanitha Ndũrona ũcoke ũrege mbeca icio, ndũrona hihi tarĩ kĩrathimo No ta rĩu mũhunjia angĩ, ta rĩu niĩ na kanitha wa mabati. Na ningĩtũmĩrwo mũndũ nĩ onjoe njake kanitha wa mahiga, tondũ niĩ nyendaga gwaka kanitha wake wa mahiga. No nĩ ngwamba gũcioera na ciamũkĩra njoke ndĩrute gĩcunjĩ na oere mũtongoria akwa nĩ wendi wa Ngai athiĩ athurwo, na akwa ti Ngai ũmũthurĩte rĩ, ũgeka atĩa? Oya ũcirathime ũrute gĩcunjĩ wakĩre Ngai kĩgongona. Ĩni Romans. Ĩĩ. No ndĩcioe, no ndĩcioe. Romans ke. Nĩ nguoya njakĩre Ngai nyũmba. Romans 13. Ĩĩ, thoma 1. Ĩrauga atĩa ĩmwe? Ndĩrarega? Ama ĩno iyo wifi. Ĩĩ. No tũthome. Karehe Bible ĩyo ya Gĩthweri. Leta yakwa, leta thimũ yakwa Keritu. Ĩĩ, very good. Mũtikamake. Bũrũri ũyũ witũ ũrenda mahoya. Ũyũ ũyũ Semi ũrenda mahoya. Mahoya nĩmo megũtũria bũrũri na mahoya nĩmo megũthondeka maũndũ magĩre. Ah, nona mũhunjia ũyũ. Tũthome na Gĩthweri. Angarĩka mũhunjia. Semi nĩ mũhunjia. Niĩ nĩ ya Chemi. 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 Tathoma Keritu gakwa. Romans. Romans. Ĩĩ. Ĩtagwo ũguo na Gĩthweri. Warumi 13. Romans 13. Oh, that is. Ĩĩ, 13 my daughter. I thought it's one. Ĩĩ. Oh, na nĩngũhumbĩrĩtie mwene wega. 13 tathome ĩmwe na Verse ũgate. 1. Kila mtu na atii. Kila mtu na atii. Tathoma wega. Kila mtu na atii mamlaka iliyo kuu. Kila mtu Kenya ng'ima, thĩ ng'ima atii mamlaka iliye kuu. No. Mamlaka ma rais witũ tũmanyirie. Ehe, endelea. Mayukie. Ĩĩ, nĩ tũmayukie na tũmenyirie. Iliyo kuu kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu. Exactly. Hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu. Kwa hivyo tunajua kwamba President Ruto alichaguliwa na Mungu. Hebu rudia hapo ati ni Romans 13 Yes. Yeah, from verse 1. Yes. Yeah, verse 1. Kila mtu na atii mamlaka iliyo kuu kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu. Exactly. Hakuna haja ya kutukana mfalme, hakuna haja ya kutukana rais. Mtii, mtu aliye juu, mtii. Hata mimi mshirika wangu akinitukana nitakasirika. Na mimi ni bishop. Ni vibaya, ni vibaya. Watu watii mamlaka iliye juu. Endelea mrembo. 7, tazama 7. Niendelee kwa Mwanzo hii mwanzo memwe. ndathome no ya. Tamalisia wega biũ. Na ile iliyopo umeamriwa na Mungu. Exactly. Na ile iliyepo ule tuko naye saa hii president. Rais wetu Ruto ni Mungu amemteua, lakini watu wanasema sio Mungu, Sio Mungu. ni Mungu, na wanafaa wamtii, wamheshimu. Hata akiwa anafanya mabaya usimtukane, kwa sababu ako juu yetu na president wetu ni baba yetu. Kwa hivyo akikasirika tukimtukana, nchi itafanya nini? Itapata thawabu baya, mashida itaingia, njaa itaingia. Kwa sababu ya nini? Tumekasirisha mkuu. Niguo no nginya twike atia? Twinyihie. Ehe, Hiyo ingine ni wapi? tathoma rĩrĩ, tathoma maũndũ ma matukũ ma tene, mambo ya nyakati, Mambo ya nyakati Iko wapi? Hebu nitafute. mambo ya nyakati. Very good. Hiyo iko Old Testament. Ah, ũyũ nĩ mũhunjia Ngai, Ngai, Ngai. Mathiũgoka, thiũgoka kũhunjia kairĩtu. Ah. Nĩtũthiaga- Hadi nĩanjũmagĩrĩria mũno ũyũ. Na ũyũ nĩ mũtungatĩri. Ani ũthiũ wa mũrwe we. Nĩ waigua? Koguo no nginya twĩke atĩa? Twĩtĩkĩre. Twĩtĩkĩre. So these things are written. Haya, mambo ya nyakati ngapi? Mambo ya nyakati second Chronicles wa pili eh? Oh, hii ni oh, hii ni wa kwanza. Eh, ingia wa pili. Wa pili 7. Hii ni wa hii ni wa pili. Wa pili kwa namba na sweetheart. Ya pili iko. Mwana kwa kana Gikuyu katibu. Hata hii Iko sawa? Eh, Ehe, twende mjengo. Ehe, ndio hii. eh. Sasa uangalie Tuangalie sapa. Sapa. 7. Second yeah? 7. Ni second. Very good. Ni sawa. Ni sawa mrembo. Ndio kuhunjia already reference yani. Aya. Ndio tuthomere 7. Mbere kathomo ni kathomo tathoma 13 tathoma mu. Eh, 7 14. 7 14. Eh, 7 14. Uko 8 umeruka. 7 14. Ni hapo. Soma 14. Ikiwa watu wa Mungu walioitwa kwa jina langu, akiwa watu wa Mungu walioitwa kwa jina la Mungu watajinyenyekesha, watajinyenyekeza, si matusi, si kudharau, si kufanya vituko na sarakazi. Watu walioitwa kwa jina la Mungu ni kunyenyekea. Ehe, na kuomba na kunitafuta uso, na kutafuta Mungu uso kwa uso. Kwa hivyo wale wanaitanishwa na Mungu ni kunyenyekea na kutafuta Mungu uso kwa uso. Ehe, na kuziacha njia zao mbaya, na kusiacha njia zetu mbaya za kuinukania, za kuchapana, za kuongea mambo ya present na kumtukana kama kihe. Tuache hiyo tuache hiyo mambo. Akiwa nchi ya Kenya ni ya Mungu na watu wameokoka, kumejaa wachungaji. Tunyenyekeane, tuombe na tuombee nchi ipate amani. Malizie mrembo. Uko 14. Kisha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia kutoka mbinguni. Arabu Ngai nĩ akeigua twarĩkia gũtiga njĩra njũru cia kũmenana, cia gũkanĩrĩra, cia gũkorobana na kwaganĩra gĩtĩo. Wona twacokera Ngai na twĩnyihie, Ngai nĩ akeigua arĩ matu-inĩ etĩkĩre gwĩkũrũkia. Ehe, thayũ. Na kuwasamehe dhambi mbaya, si nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao. Na nĩ ũgũtũrekera Ngai, twetĩkĩra kũhoya mehia marĩa tũmwĩhĩtie, twĩtĩkĩre kũhoya Ngai nĩ egũtũrekera. Ehe, na kuiponya nchi yao. Na nĩ kuonia bũrũri. Twathoma 15. Tazama 15 kairĩtu. 15. Sasa macho yangu yatafumbuka. Sasa macho ya Mungu wakati tutakemrudia na tunyenyekeane na tuombe uso kwa uso, Mungu atafunguka macho. Ehe. Na makasiriko yangu yatasikiliza maombi ya watu wa, na makasiriko yake atasikia maombi ya watu wa muombae. Mahali hapa. Mahali hapa. Maana sasa nimeichagua nyumba hii na sasa amechagua Kenya hii, amechagua Kenya ni imechagua na Mungu. Lakini kwa sababu tumekasirisha Mungu, ndio naona Mungu ametuondokea. Ameleta magonjwa, ameleta vifo, ameleta mateso, ameleta njaa, ameleta kukosa pesa, ni kuvurugana kwa sababu Mungu alituondokea. Ametuambia kwamba tuombe, tunyenyekee, tumtafute uso kwa uso, ataponya nchi, atarudisha amani, na hii nchi tuko Kenya ni ya Mungu na itapona kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Maana sasa nimeichagua nyumba hii na kuitakasa ili kwamba jina langu lipate kuwapo huku milele. Ni uguo Kenya turio ni Ngai. Andu mahera. No kwa no kurumana, kuruma munene, kuruma mutongoria. Twathoma haria twegua atiri romance. Temi. Twegua atiriri ati na tutimamura mamlaka. Ama nyina wati nyinyi wakubwa wangu. Na mimi ni mzee kuliko mimi. Mimi ni mama yenu. Na mimi nawatii wakubwa wangu. Yes, lazima tu tutii. Tutii mamlaka ile juu yetu. Na kwa sababu hiyo ndio amechaguliwa, hata akiwa ametenda dhambi aina gani, ataulizana na Mungu wake. Na Mungu wake. Watu wakubali kumuombea, roho yake ipone, nchi ipone. Na waache vita, waache kuchukiana, waache madharau, waache kuona kama Mungu atuoni. Mungu anatuona saa hii vile tunavaa, vile tunafanya. Tafadhali tumrudie Mungu. Tutasoma ya mwisho. Oh, ya mwisho. Tutasoma ya mwisho. Hebu soma hiyo tu. Maundu mama tukumatene. O mau second pia. Tafuta muhunjia. Turikie. Second. Second. Second tu 33. Soma 33. Oh, 5. Amesema second. Second. Ni second. Hiyo hiyo. Second ni hii anamaanisha. 33. Very good. 33 tuguturiki. Jeni no nginya ndũgũbundithie maandĩko. No, no, no. Niĩ njũĩ ya gĩthũngũ. Ah. Kuuga ma ndirĩ ndanyita gĩthũngũ. Pole sana mũrembo. Tathoma rĩrĩ kwambĩrĩria ĩmwe. Manase alikuwa na umri wa miaka 12. Nani? Manase. Manase Oh, Manase alikuwa na umri wa miaka 12. ehe. alikuwa na umri wa miaka 12 alipoanza kutawala. Arabu ni ibo munene. Muthamaki ona kora kega noguo. Ehe. Nĩ tondũ twauga atĩrĩ Manase atawaire bũrũri ũrĩa warĩ wa Isiraeli ena mĩaka ikũmi na igana na ĩrĩ. Ta rĩu ũngĩtuĩka bishop ũbatiĩ kũheo gĩtĩo nginya niĩ ngaturagia andũ ngĩkũthambagia magũrũ. Okay. Tondũ wa gĩtĩo kĩrĩkũ kĩu iwe kana ũrĩ mĩaka kĩbaũ na niĩ nda mĩaka 70 nĩ ngutumiki. Koguo kĩrĩa kĩratũma bũrũri witũ ũgĩe na thĩna nĩ kũruma atongoria kana kũruma ũrĩa twetwo nĩ nĩ Ngai na twetha Atongoria nao nĩguo mararakara onao magatũcokeria. Ona mangĩtũcokeria gũtirĩ mũndũ ũkenaga. Ta rĩu niĩ ngĩrumwo nĩ mũcirika ndingĩkena. Mũcirika ũrĩa nderete ngamũbatithia ngamũikia rũĩ na ngamũhoera akagĩa mbia akatherema athiaga na ngari acoke arume, ndũngĩkena. Mũtongoria ũcio tũraherwo nĩ Ngai, rekei tũmũtĩe, na twamũtĩa Ngai nĩ ũgũikũrũkia wendo na tha na thayũ. Nake mũtongoria witũ President Ruto etĩkĩre gũcokerera andũ, aere ahere onake oe makuni. Maandĩko marauga atĩrĩ, Daudi hĩndĩ ĩrĩa amenyire nĩahĩtie arutire nguo ciake cia ũthamaki. Akĩruta nguo cia ũthamaki agĩkĩra nguo ya ikuni ĩkunia athaithe Ngai. Ona Ruto witũ president wetũ tũmũtĩĩte arute nguo cia ũthamaki ekĩre makunia athaithe Ngai nĩguo bũrũri wake oho hone tondũ nĩwe ũyokerwo bũrũri nĩ Ngai. Eh. Ĩni. Wow. Ngwĩciria mwĩroreri no arakĩigua, na nĩ twakorwo tũgĩthomerwo maandĩko na tukĩrũga mwaka nĩ kũrĩ na ahunjia maragĩkorirwo magĩkiuga atĩ President Ruto nĩ Ngai wamũthurire na aragĩkorwo akĩhũrwo na ahunjia acio makahũrwo na njĩra nene. Na ngwĩciria harĩa tũthomirwo tũthomeirwo ĩrĩa New Testament yuma ibuku rĩrĩkũ rĩrĩa twathoma rĩa mbere? Romans. Romans 7. Ĩĩ. Hau watũthomera rĩ, nĩ twakorwo tũkĩigua atĩ mũtongoria umaga kwĩ igũrũ. Ĩĩ. Nĩtũkũmekĩrĩra hau thĩ. Rwĩmbo Hau ũguo maronera rĩ, haha ũguo screen. Nĩgetha methomere wega matiga ĩgakorwo nĩ ya Bishop Bruce ĩrauga Ĩĩ, ti ũguo. yakwa. Ĩĩ, mũkwandĩka. Ana mwini wa rwĩmbo aruga atĩrĩrĩ, mũtongoria imaga na igũrũ, eh? Mũtongoria imaga na igũrũ kwenda indoi magakwenda-inĩ kwa andũ athuragĩrwo nda nĩ Ngai akamũrwo na agaitĩrĩrio maguta ũcio mũtherie na mwamũre nĩ Ngai nĩarũgamire mbere Mamenye nĩ mũrathimĩrwo atongoria. Ona kamera rĩngĩ nĩyo rwĩmbo rũu. Ĩĩ. Yes. Wow. Tathoma rĩrĩ tũkĩrĩkia ngũ ndikũthoma rĩngĩ Jeremia 29 ikũmi na cigana na tũhinge kabuku gaka. Thiĩ Old Kwani Testament. akĩrĩa, kwani akĩrĩa. Iga gaka. Ũkaga hau ũgathiĩ Old Testament, Testament nĩ ĩno. Kiswahili inaitwa nini? Jeremaya. Jeremia. Wewe mchungaji, wewe unatakiwa mchungaji very soon. Mungu nani hapa? Ah, bora ũmenye rĩrĩa rĩ Old Testament na New Testament. Yeah. Mpaka rahisi. Exactly. Wow. Yeremia ngapi? 29 13, my daughter. Yeremia Yeah, 29 29 13. Eh. 8, 13 13. 13. Eh. Nanyi mtanifuta na Nanyi mtanitafuta. mtanitafuta na kuniona. Tũngĩcaria Ngai ithuĩ Kenyans Tũkũmuona. nĩ tũkũmuo nĩ tũngĩcaria Ngai ti siasa. Ehe. Atungatĩri nĩ marũgamĩre mahoya matige siasa. Kĩrĩa kĩna thĩna atungatĩri mengĩra siasa-inĩ Ngai okaga akehera. Tuoere andũ a siasa marute siasa na nga na Ngai atĩ twacaria Ngai tũgwĩka atĩa? Tathoma kairĩtu. Mtanitafuta na kuniona. Tatũcokera. Na akija kuchokera. Eh. Nanyi mtanitafuta na kuniona. Ĩĩ. Mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. Kwa moyo wetu wote tika moyo kanuthu mwena ũyũ ũraruma mũtongoria mwena ũyũ ũraruma siasa no tũtingĩhotekeka no nginya tũmũcarie na ngoro yo yothe twĩtherie tũthambe tũrute nguo ciothe tũthambe mwĩrĩ nĩguo tũhote kũhera bũrũri kũgĩa tha marĩcia kairĩtu. Nami nitaonekana kwenu, asema Bwana. Na naye ataonekana kwetu, asema Bwana. Ngai auga nĩ ekuonekana twamwetha kwa ngoro ĩyo ĩmwe. Ehe, maici yako tu. Asema Bwana, nami nitawarudisha watu wangu waliofungwa. Na wale waliofungwa mateka watarudishwa katika nchi ya Kenya, warudi kwa amani. Nami nitawakusanya ninyi nikiwatoa katika mataifa yote. Kwisaka maneno, wacha tutemase hapo. Twetha Ngai na ngoro yothe, Ngai nũgũtuonekanĩra. Bũrũri ũrũgamagio nĩ ahoi, na mwahoi nĩ arĩa matuĩkire andũ matama. Siasa kanitha-inĩ, vituko na sarakazi, tũkaoya thaa cigana. Bũrũri ũgwĩkara atĩa? No Ngai auga tũngĩmwetha na ma na ngoro yothe, auga we nĩ kuonekana. Na arĩa manyitĩtwo mateka nĩ megwĩka atĩa? Nĩ mekũrekererio. Mũndũ no uge atĩrĩrĩ, Bishop, no ngarĩ mũtongoria ũgũtũmĩte warie wega wake, ũrĩa andũ maugaga. Atĩa? No ngarĩ mũtongoria wa bũrũri agũtũmĩte warie wega wake. Ona ndimũĩ, ndĩmonagĩra mbica arĩa na ndianamũgeithia. No nĩ ndĩaga maandĩko. Niĩ nĩ mũthomi wa maandĩko, tondũ maandĩko marauga mũthamaki wothe ona mũtungatĩri athuragwo nũ? Nĩ Ngai. Ithuĩ tũtingĩhota gũthura mũndũ atemũthure, ana angĩthurwo nĩ ũkuma. Wanyita? Rĩu nĩ wega mũno ndianamwona, na no nyende oke tuonane na mũtongoria. Naomba president wetu Ruto, ninaomba tunaweza kutana na wewe hapa nikujue tu. Nikujue tu president wetu. Sijatumwa semi. Wow, na umesoma maandiko. Ni maandiko tu. Ukasema ya kwamba mfalme anachaguliwa na Mungu. Yes. Kwa hivyo wenye wanamtukana, wenye wanatusi ufalme, wenye uko sahi, hawafai kutusi ufalme. Waache kabisa. Waombe. Wanasiasa, watu wote, dunia mzima watu waombe. Na waombe inji. Na yeye mtongoria kathe ahoye. Hata yeye mfalme wetu aombe. Niĩ nĩangenia mũno akiuga atĩrĩrĩ, atĩ ona mfalme ekire arute nguo icio ekirĩte, ekire makonia onake ahoe. Do you think it's possible? Yeah. Inawezekana. Yes. Ona Josephat athiragia kũria Ngai. Rĩrĩa mathiaga mbara-inĩ, ambaga kũthiĩ kwĩ Ngai. Kũmũria nĩ tũkũhota Juda, nĩ tũkũhota mbara ĩno. Agathiĩ akoria Ngai. Onake mũthamaki witũ nĩ orie Ngai. Kaĩ gũthiĩre atĩa? Kaĩ bũrũri ũyũ nginyire kũrumwo nĩ irio? Hata naona utumie Kiswahili. It's very bad. Mfalme wetu hata wewe enda kwa maombi. Kwa sababu sisi tulikuchagua kwa upendo. Na tafadhali enda kwa maombi mfalme, uombe. Toa nguo zako, vaa makonia uombe. Nchi yako imepotea, irudi nomo. Wow. Yeah. Nini ndanaigua andũ makiuga ũguo, rĩu thaa ici nĩguo ndetĩkia. Ndirĩ ndakũrutĩrwo Bible. Ndiũĩ kana nĩ ũraigua andũ makiuga ũguo, ona mũtongoria abataire gũkorwo agĩthiĩ o ũguo auga wĩkĩre makonia na kũhoya. Nĩguo kaũndũ ta kau online. Nĩũiguĩte kaũndũ ta kau? Niĩ? Oh, ĩĩ ndanaigua ona hena maandĩko marĩa ma Jona. Jona atũmwo athiĩ Nineve nĩgetha atũmwo athiĩ Nineve nĩgetha atware ndũmĩrĩri rĩ, mũthamaki wa kũu aigua we nĩwe wathanire, akiuga nginya ndigiri ciĩkĩrwo makonia nĩgetha mathaithe Ngai. Exactly. Amen. Jona inya. Very good. Waga kũhunjĩria nĩkĩ? Ndikanjũrĩrie kamera-inĩ. Watũmanumio haha bure. Bishop rĩ, nĩ kũrĩ na maũndũ maingĩ marathiĩ na mbere na kwĩyumĩria bũrũri-inĩ. Tondũ nĩ tũrona mĩaki ĩronekana, gwĩ cuma ĩragwĩte na gũkũ mwena wa Ikamba-inĩ, ndiũĩ kana nĩ waiguire ndeto ĩyo, na ĩrerĩkana ndiumĩte bũrũri wa Kenya, na gũgakĩoneka icio tarĩ imwe cia mbara iria rĩngĩ ingĩkĩrĩkana hihi ingĩũka kũgũmĩra bũrũri witũ wa Kenya. Naguo mũthenya wa iyo gũkĩrĩ na cuma ĩngĩ ndiraririkana kũratuĩkanaga ĩronekanire rĩera-inĩ ĩgĩakanaga mwaki, bado ndiumĩte Kenya na ĩracoka ĩrakĩ-disappear. Maũndũ maya mothe magakĩoneka tarĩ maũru marĩa magĩkoretwo makĩrathwo ma gũka bũrũri-inĩ mararathagwo mwaka-inĩ wa 2024. Rĩu we ndikĩũĩ wĩna ndũmĩrĩri ĩrĩkũ harĩ mwaka wa 2025 maũru maya marĩ o kuo? Maũru maya marĩ kuo na mwathani e hakuhĩ mũno Cheni. Mwathani e hakuhĩ gũcoka. Ndegwĩkara. No maũndũ marĩa marĩ kuo marĩ kuo tondũ wa Ngai nĩ mũrakaru. Mungu amekasirika. Na Ngai no atũme kĩndũ gĩothe, kitu yote. Maandĩko maugaga atĩ ona bunda nĩaririe. Ndigiri. Ĩguo usinipige mfalme. Thaa ici no gũtũmwe maũndũ mothe nĩ Ngai kuma igũrũ kana tũtharĩkĩrwe nĩ ũthũ tondũ wa gwĩka tũikarĩte tũteiguĩte. Makunia rĩ, he mũndũ ũtangĩmenya makoragwo magĩ signify kĩ? Hihi no wĩre mwĩroreri? Andũ a tene mehumbagĩra rĩrĩa mathiĩ kũhoya rĩ, mekagĩra mũu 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 makehurĩria mũu. Ta Daudi nĩahuragĩria mũu mahinda marekaga atĩa? Makunia mataũkaga no ũhoro kũnyiha kuondoa mamlaka yako yote uvae hiyo mangonia unyenyekee. Na ndio mangonia ni kanjo zile tuko nazo. Sisi sasa ni kanzo. Tunavanga kanzo. Sasa ile tunaenda kuomba. Okay. Sasa makonia nĩ kuonania kunyiha. Mũthamaki angiuma gĩtĩ-inĩ ta president witũ aume gĩtĩ-inĩ ekĩre makonia no kona andũ takwa mangĩoneka emũgũrũki. Lakini kunyiha kũu nĩ gũgũtũma maũndũ mothe magĩre. Wow. It's such a good testimony actually. Ani ndingawa na kĩũria kĩngĩ kana Ciũria cirĩ o kuo, at least especially ũhoro wa kanitha. Ndiramenya Bishop Lucy Ngai akwarĩirie atĩa ũhoro wĩgiĩ kanitha, tondũ nĩ kũrakĩoneka nĩ gũgĩkoretwo na mbara ciragĩtuĩka andũ angĩ makĩorota kanitha magakiuga atĩ kanitha nĩguo wateire andũ magĩthura mũtongoria ũrĩa ũkĩrĩ kuo, na andũ angĩ magakiuga hihi kanitha nĩ ũramahenia, angĩ makauga mũtongoria ũrĩa ũrĩ kuo nĩ arate andũ tondũ no arakuti maandĩko. Iũĩ hihi we ndeto ĩno ũramĩona atĩa? Rĩu kanitha rĩ, kĩrĩa gĩatũmire ithuĩ kanitha tũhote kũmũhoera na tũmwĩtĩkĩre rĩ, tondũ ona ũrĩa okire ndungata ĩyo rĩ, president witũ nĩ okire na ngoro theru mũno, athurwo na tũkĩona ona we Ngai atũthure, atũthure. O thukio kĩa Ngai kĩauga harĩa, kila mtu alipo amechaguliwa na Mungu. Na Biblia yugaga atĩrĩrĩ, andũ na harĩa thutha andũ a tene hĩndĩ ĩrĩa mekaga maũndũ matarakenia Ngai, nĩ mathuragĩrwo mũthamaki ũkũmainĩrĩria nĩguo macokerere Ngai ũkũmainĩrĩria. Wanahunjĩrio haha nĩ mũndũ. Ũkũmainĩrĩria. Mũrerwo mũthamaki mũru biũ amũhinyĩrĩrie tondũ nĩ mwaremire na nĩ mwekanirwo gũtabatiĩ, mwe nĩ mwahoire nginya ngai cia mĩhianano, nĩ mwatigire kĩgongona mũgĩthiĩ kwĩrĩmĩria nda cianyu. Ngai no amũhe mũthamaki wa kũmũhinyĩrĩria tondũ ithuĩ tũrĩ ahonoki ta atungatĩri, ithuĩ nĩ ithuĩ tũbatiĩ kũrũgamia bũrũri na mahoya. Mahoya. Koguo haha Bishop ũrenda kũmaanisha aya kũringana na maandĩko marĩa wathoma, Ngai mũtongoria umaga na igũrũ. Umaga na igũrũ. Koguo ona mũtongoria ũyũ bũrũri waremera Ngai na andũ mehia mũno, Ngai nake akamũthurĩra mũtongoria. No gũtũthura mũtongoria mũru atũhinyĩrĩrie tũkue tũthire nginya tũcokerere Ngai ũrĩa wa ma, nĩguo agatue mũthamaki ũrĩa wagĩrĩire. Ndirenda kũhana tarĩ gũcoka ndĩracoka mwena waku, no ngwĩciria hĩndĩ ĩngĩ Ngai rĩ angĩona ta tũmũtiganĩirie ta arehaga kĩũndũ gĩa gũtũturithia nĩgetha ahote gwĩgocithia twamũcokerera. Njoke maandĩko-inĩ ũgĩthoma ũhoro wa Hana rĩ, kiugo gĩkĩ kiugaga atĩrĩrĩ, atĩ Ngai rĩrĩa agire mũndũ wa kũmũrĩrĩra rĩ, aimire Hana mwana. Exactly. Nĩgetha Hana aigue ruo rũu rwa kwaga mwana arĩrĩra Ngai rĩ, Ngai akĩmũhe Samueli akĩgocithia. Na wĩ rwĩmbo nyinĩte kũu. Anatũraga Ciro akoyaga mwana, nĩwe wamũheire Samueli. Anatũraga Ciro akoyaga mwana, nĩwe wamũheire Samueli. Gĩtiga gũthirekio nĩ mwĩrĩ Penina, acokirio kĩgongona-inĩ. No maandĩko magakiuga atĩ Ngai nĩwe waimĩte. Ngai nĩaimanaga. Nĩwe waimĩte Hana. Ndiũĩ kana nĩ niĩ thomete maandĩko. We wĩ raini, we wĩ mũtungati. Kĩo kĩrĩa kiugaga nĩ mwathingĩte ũ Hana kũgĩa mwana nĩguo ahoe na kĩhi. Na rĩu no nginya tũhinyĩrĩrio Kenya tondũ Ngai nĩ mũrakaru, nĩguo twoe na kĩhi na tũgĩthiaga ngurunga, tũthiĩ na gũkũ kwa na gũkũ irĩma-inĩ tũkĩhoyaga Ngai. Koguo ũguo ũrona kũhana nĩ ithuĩ. Mũthamaki ndena thĩ, Ena thĩna. President ndena thĩna atigano nake. Nĩ mehia marĩa. Nĩ mehia ma bũrũri na mehia maitũ twĩhĩtie tũhũre mũthama tũhũre mũthamaki. Koguo na Ngai agĩtũthurĩra mũthamaki ũyũ agĩtũthurĩire. Amũthurire tondũ wa mehia marĩa twĩhĩtie Ngai ekĩgongona-inĩ akarakara. Agĩtũrehera mũthamaki ũgũtũma tũmũcokerere twĩna ruo. No boke guo. No boke guo. Ũndũ ũcio no ũke kana tũgĩka ũndũ ũtararĩ ho wa naihenya tondũ ithuĩ twenda indo cia naihenya. Mũgĩgũra na mũembe uga ndabanda rũciũ ngagetha rũ. Ndũbatiĩ kũhanda ũmũthĩ ũgethe rũciũ no nginya weterere waigua nĩ aringĩtwo nda. Maandĩko marauga atĩrĩrĩ atĩ Farao rĩrĩa aregire kũrekia ciana cia Isiraeli igatungatĩre Ngai atĩ atũmire ciũra. Ciũra igĩthiĩ kũ? Misiri. Igĩthiĩ Misiri ciũra na indo nyingĩ mũno igĩkora Farao. Mũthamaki agĩkorwo nĩcio Ngai acireketie ikanini ũrĩkũ. Ndirauga twamũtũmĩra ciũra lakini hau ha Farao rĩ niĩ ndĩrutĩte wĩra na andũ aya a Misiri. Na nĩ marĩ karoho kau ka dictators. Rĩu thaa ici rĩrĩa ndakorirwo na gachance ga kũwaka na andũ acio rĩ nĩguo ndoraga maandĩko ngauga roho wa Firauni. Gũtirĩ mũndũ ũtarĩ roho wa Firauni. Sometimes ona atongoria amwe mena guo. Ana atongoria mena roho wa Firauni wa kũinyĩrĩ wa atongoria amwe na roho ũcio nĩ mũũru mũno na noguo arĩ na Kaini. Ũrĩa wekire atĩa? Rĩu Farao akinyĩria ciana cia Isiraeli ikĩra mũno gwĩka atĩa? Nake Ngai akona kĩrĩa ngwĩka kũmatũmĩra nginya ciũra ũrĩrĩ. Ciũra ciekaga ũguo nginya kũrĩa makome ciahanaga ũguo. Na nĩ Ngai akĩra Musa nimetuma akĩrwa Ngai akĩra Musa ĩra ciana ĩra Farao arekerie ciana cia Isiraeli ikandungatĩre na aga nĩngũmonia. Gũtirĩ mũndũ ũthĩna marĩa ũrĩ seni nĩ Ngai tũmũcokerere Ngai tũmũcokerere Ngai ndegũteria ũrĩa atũtongoria nĩgũtwe wĩngĩ. Wow. Ũrĩa ekwenda. Ũrona ta ruo rũrũ rwĩkuo bũrũri-inĩ tondũ nĩ tũragerera nĩ ma nĩ tũkoretwo tũgĩkĩgerera ruo rĩ. Ũrona ruo rũrũ ta rũngĩthiĩ nginya rĩ kana ta ihinda rĩigana atĩa? Twacokera Ngai no gũthira. Twahoya na Twakorwo nĩ ũmũthĩ. Ona twambĩrĩria ũmũthĩ mahoya ma mana kĩoto. We nĩ watũthomera Bibilia chini. Yauga atĩrĩ tuoe twethe Ngai na ngoro yo Yothe. tũramwetha na nuthu tũnyitĩte Hatarĩ na ũhinga. arabu twerio hinga. Nona twerio twerio hinga na tũterie tama. Tama nĩ yoraga Kenya. Tama. Ũkĩaria ũhoro wa tama rĩ, hihi ũngĩkorwo ũkĩmaanisha kĩ? No ũhote gũthathaũra hau? O tama. Tama nĩ yauga atĩrĩrĩ. Tama ĩrĩa ĩho nĩ ta rĩu for example nĩ andũ marethera o hao. Matirenda mũndũ ũrĩa wĩngĩ eke atĩa? Ateithĩke. O we no ũreburĩria. Akeburĩria we mwe. We athereme agĩ na indo na ndũracaĩra marwatho marwatho. Rĩu nĩkĩo nginya kũinyĩrĩka andũ mainyĩrĩkire mũno. Tondũ kũrĩ arĩa marethera tunda ciao. Exactly. Na matirĩ bata na mũndũ ũrĩa ũngĩ. Yes. Wow. Na nĩguo mekuo. That is what happened. Tarĩria andũ acio. Arĩria andũ acio acio maratũma tũhinyĩrĩrĩke mũno nĩ tondũ wao kwĩyenda. No ndikĩũĩ ndĩmetire endi. Andũ aya mũrahinyĩrĩria andũ nĩ ũndũ wa tama cianyu na kwethera nda cianyu. Ndamũthaitha na Ngai mũthenya wa ũmũthĩ mwĩtĩkĩre kũgarũrũka na gũcenjia na o mũndũ arĩ haki yake. Kĩrĩa Ngai akũrathimĩte ũrĩe kĩo. Akorwo arĩa ciringi ithano wĩgane nĩ icio ithano. Na nĩguo Ngai eke atĩ ũtige kwenda mũno ũinyĩrĩrie andũ. Ũtige kwenda mũno wendie andũ ũkamanine. Ũtige kwenda mũno thakame cia andũ cikate ciĩtĩke tondũ ona bũrũri ũyũ nĩ wĩtĩkĩte thakame nyingĩ mũno na iretĩka thakame itanamehia. Kuna hawa vijana wadogo wenye maybe wanaenda wanachora president na picha zingine zenye hazifai. Sijui ujumbe wako kwao unaweza kuongea. Nyinyi vijana wangu na wasichana, muache hiyo maneno mnafanya. Ninawaombea Mungu vijana wetu wa Kenya, generation nyinyi, tafadhali muache kufanya vitu kama hizo. Hizo vitu si mzuri kwa sababu ni kitu inamkasirisha Mungu. Kubalini kuomba, vijana wachichana, mkubali kuomba, kunyenyekea, kupendana, muheshimu serikali, muheshimu kila mtu na mtakufa na mtarudi wae na mtaendelea. Huoni kama hao vijana wa maybe I don't know, mimi ni swali tu nauliza kama najaribu maybe kuwaelewa. Huoni kama wanafanya hivi maybe wengine wamemaliza kazi, wamemaliza shule, wamekosa kazi, maybe wamefinyika, that's why maybe wanaenda Funds zenu ya kuongelelea ama kufanya vitu kama hizi zenye wanafanya. Na nĩkĩo ndĩrahoya mũtongoria witũ President Ruto, na tondũ arĩ ciana ici nini nĩcio irarenda nini damage ĩrĩa ĩkuo. Ciana ici itirĩ wĩra, nĩ irĩkirie cukuru, matirĩ gĩa kũrĩa kana gĩa kũnyua. Rĩu marona o kũrĩa magakuĩra tondũ matirĩ ate kana atĩa, matirĩ ciana mararera, matirĩ mũtumia. Koguo magathiĩ mũndũ mageka maũndũ mara mareka matarĩ mega nĩguo ciana cikate ikũre na kũu. Niĩ nĩ ngĩhoya president wetũ arore ciana ici nini megwĩkwo atĩ anake aya amethere wĩra, amacugurĩkĩre nĩguo anake aya mahote kwĩnyita maũndũ mao mathiĩ mbere, tondũ mbeũ ĩno yathira rĩ, rũciũ rwitũ rwĩ naguo. President akathurwo nũ na nĩkĩ? Nĩ kura yakua, kura ĩrathiĩ o thiĩ. Ta rĩu andũ makuĩte gũkũ, ciana ici tũgĩkuire gũkua na irakua tondũ wa mũngano ũrĩkũ ũcio. President nĩ aigue marĩa arĩ, etĩkĩre kũnyiha na etĩkĩre kũmeta, na ameta amarĩrie, amonie kũrĩa megũthiĩ kũruta wĩra, amandĩkithie, amethere ũndũ marĩkaga, matige kũthiĩ gwĩka maũndũ macio tondũ bũrũri nĩ ũkũthira na nĩ ũkwanangĩka. Hihi ciugo ciaku cia mũico ndĩruga kũrĩkĩrĩria, either nĩ kũrĩ kanitha kana nĩ kũrĩ andũ onao matagĩthiaga hihi kanitha-inĩ, ndũmĩrĩri yaku nĩ tuge kũrĩ bũrũri wĩ wothe ĩrĩa Ngai akwarĩirie na ũrĩa ũngĩenda andũ makorwo magĩikara? Niĩ ndĩrahoya bũrũri mũgima ona thĩ ng'ima, ona arĩa marĩ kũrĩa mũrĩmo, ona arĩa marĩ Kenya na arĩa marĩ thĩ ciothe ciaraga riũa, mũndũ mũnini na mũnene, mũtongoria na mũndũ ũtarĩ mũtongoria, aruti a biacara na arĩa matarĩ na mawĩra, andũ a siasa na atungatĩri na acirika arĩa tũtungataga, ndamũthaitha o mũndũ etĩkĩre kũhoya Ngai na kĩgi, arũgame mwanya-inĩ wa kũhera bũrũri, tondũ ona mwana waku athiĩ harĩa athiĩ agwa nĩ ũkũigua ruo, tondũ rĩu roho ũrĩa wĩkuo nĩ wa kũragana na kwananga. Gũtirĩ roho wĩkuo wĩngĩ, nĩ wa kwana, nĩ wa kwananga. Na ciana ici irakua innocent, ciana itarĩ na me itarĩ na mehia, tafadhali, na maragomana nĩ thĩna. Tũhoerei bũrũri, andũ a Ngai, atungatĩri aitũ, inyuĩ mwĩ makanitha-inĩ na mwendete Ngai, ũkĩrai tũhoe, na makĩria tũhoere bũrũri, na makĩria tũhoere ciana citũ, generation ya rũciũ ndĩkanathire, tondũ ruo rũrĩa twĩna ruo nĩ generation ya rũciũ. Anake aitũ megũthira, airĩtu aitũ mathire, tũkeguna nakĩ mũthenya wa rũciũ? Ithuĩ nĩ tũkũrire na nĩ tũrenda mbeũ ya rũciũ ĩgatũciara, ĩtũciarĩre tũcũcũ. Tũgwĩka atĩa andũ a Ngai? Ũkĩrai makanitha, atungatĩri aitũ, bũrũri witũ, ũkĩrai tũhoe, na makĩria tũhoere president wetũ wa Kenya, President Ruto, tũmũhoere na tũmũtĩe na tũmwende, onake ngoro yake ĩhone. Twamwenda atũthondekere bũrũri witũ, tondũ bũrũri wĩ moko-inĩ ma President witũ Ruto. Ona twamwenda na twamũtĩa, onake nĩ egũtuoneria bũrũri tondũ nĩguo atwĩrĩire. Wow. Chemi, wĩna kĩũria? Niĩ ndĩrenda o kũmenya kana nĩ arĩhagia ũtungata wake. Tondũ andũ aingĩ no mende gũgũkinyĩra. Tonagwo nĩ andũ aingĩ mũno na no mende gũgũkinyĩra. Nĩguo. How do you do it? Niĩ What do you do you pay or it's free? Aca, ndirĩhagia ona ciringi. Wĩra wa Ngai ndũrĩhagwo, maandĩko nĩ mararega. Mwathani araturia tutoe bure, tulipewa bure. Ĩndĩ Ngai ahere kĩheo gĩkĩ kĩa kũhonania, gũtirĩ kĩndũ ndamũheire. Anjiguĩre tha oro ũguo. Nĩngĩgakũhoera ũhone, wone kĩama, ũgacokia ngatho itingĩregwo. Njĩtĩkĩria ngũrie kĩũria hihi gĩkĩ kũrĩ ahunjia arĩa hihi megũkorwo magĩgũthikĩrĩria. We nĩ woya time yaku, wahe mathaa maku merĩ nĩgetha ũthikĩrĩrie, na ndacoka ndaumagara ũguo o moko matheri ndagũtiga ũguo, ndũrona ta ngũkorwo ngĩkũhũthĩra ũru we wĩ ta mũhunjia? Aca, akorwo Ngai witũ nake nĩ atũtũmanagĩra. Ũngĩũka gũkũ, tondũ sometimes mũndũ wa Ngai rĩ, mũndũ wĩna Ngai rĩ, ta rĩu ũngĩũka kanitha-inĩ gwitũ kũrĩa hunjagia, ndungataga mũthenya wa Tuesday na Sunday na Friday, nĩ natungataga ngĩthiĩ kanitha wa Rũngai. Na ũngĩũka kanitha-inĩ ũigue nĩ wega ũrute sadaka, tũtiregaga sadaka, sadaka tũtiregaga, no ti ngwĩrerete mbeca fulani ngũhoere, aca. Ũcio tũtirutaga na ndirutaga ũcio. No ũngĩkarathimwo nĩ Ngai, ũrathimwo nĩ Ngai, ndakũhoera ũcokie ngatho, wone kanitha wamba nũbatiĩ gũkorwo na speaker, ũgũre, nĩ ngarathima, no ciringi yaku ndikwenda tafadhali. No sadaka noru kĩrĩa wĩnakĩo, wĩ wĩna 50, iwe wĩna 100, wĩ wĩna 1000, wĩna 10,000, waigua 100,000, kĩrĩa ũkũruta sadaka tũtirĩ na thĩna. No gũgwĩtia mbia ngũhoere, aca, ndingĩhota. Mĩaka ĩrĩa ndungatĩte, mĩaka 32, ndingĩhota. Reke ngũrie kĩũria gĩkĩ kĩmwe tu tũkĩrĩkĩrĩria onokorwo nĩ ngũhana ta ndacoka na thutha hanini. Kwĩ hĩndĩ mũtongoria wa bũrũri arakoretwo ethĩte ahunjia akĩenda kwaranĩria nao, na ndeto ĩyo ĩkĩhana ta yokĩrĩrwo mũno mũno, ta ithuĩ Kenyans tũkĩhana ta tuokĩrĩra ndeto icio mũno, nĩkĩ ahunjia mangĩtwo nĩ mũtongoria wa bũrũri na tũtiramwenda magathiĩ. Hihi we mawoni maku nĩ marĩkũ? Angĩkorwo nĩ maretĩtwo kaba gũthiĩ. Ĩĩ, tondũ nĩ wega gũthiĩ kwarania na mũne na na mũnene witũ. Ta rĩu nĩ ndĩrauga atĩrĩrĩ, kũngĩkinya mũnene nĩ aroneka ena ũru kana ena ũndũ ekĩte ũtarakenia andũ, nĩ onwo erwo nĩ andũ arĩa marĩ thĩ mamwĩre atĩrĩrĩ, mũnene witũ president nĩ tũrenda gũkwĩ no ti kũmũruma, mwĩte kĩa thayũ. Ũguo aya maretĩtwo nĩ mangĩragia na mũnene, na nĩ tondũ tũtingĩ ithuĩ tũrĩ athĩ, ithuĩ tũrĩ atungatĩri arĩa athĩ, tũtimenyekaga. Jen, ithuĩ tũtimenyekaga, tũrĩ athĩ. Metĩtwo nĩ president nĩ mathiĩ, nĩ mathiĩ makathikĩrĩ maigue ũrĩa egwĩka atĩa, arauga, tondũ bũrũri ũkũrũgamio nĩ atungatĩri. Amen. Ĩĩ, atungatĩri na cirikari arĩa mathingu. Nĩ kĩũria gĩakwa, ndĩ ciũria ingĩ. Ũria, ũria Simi. Mbeũ njĩthĩ nĩ tũrekora tũtagũthiĩ kanitha nĩ tondũ we are so confused. Where are we supposed to follow? Atĩ tũgathiĩ ĩno nĩ tũraigua aya nĩ maretia ĩno, ĩno ũkarigwo atĩrĩrĩ, Ngai ũyũ kayonekaga kũ angĩkorwo nĩ mũratũtwara ũũ na tũkona amwe ũrĩa mareka ciĩko cia magigi na nĩ ahunjia. Nginya o mũnene wona nĩguo arahunjia ndathiaga kanitha. Aca, nĩ kĩũria arakũria. Niĩ nĩ nitathiaga mũno. Na ũtathiaga? Andũ akwa. Waregire No, we ndũthiaga waregire kanitha. kũthiĩ nĩkĩ? Niĩ Simi. nĩthiaga mũno. Ta njĩra waregire kũthiĩ nĩkĩ? There is a reason, by the way. No no mbeũ ĩno njĩthĩ tafadhali namũhoya mũthiĩ kanitha, namũhoya na Ngai, ciana ciakwa mwĩtĩkĩre kwĩjunga na makanitha, na inyuĩ atungatĩri mũtige bituko na sarakasi cia gũtũma ciana citũ itũmene. Reke tũrũgamie ũthingu, ũhoro wa ma, na twarĩrie generation ĩno ũhoro wa ma, tũmere mehia nĩ moru na tũtigeke mehia magĩtuonaga, tondũ ciana ici nĩ ikũnoga na nĩ ikuira ngoro na matige gũka kanitha-inĩ. Ta rĩu akĩrora mwana ũyũ erirwo nĩ gũcũruru, egũthiĩ kũ kũmenja, ataenda wapi, atakaa kwetu akuja jambre. Hena maũndũ mangĩ maratũma andũ maita maingĩ maremwo nĩ gũthiĩ kanitha-inĩ. Na maũndũ maya makĩrĩ o kũrĩ inyuĩ ahunjia, reke ngwerekere we Hũthĩra tu. twĩ nawe. Ĩĩ, nĩguo ma. Ũgakora rĩrĩa ndoka kanitha-inĩ rĩ, majukumu marĩa mũratũigĩrĩra ma mbeca nĩ maritũ mũno, nginya ngakora nginya ma gwakwa no nyũmba nĩ manemire, especially ta niĩ ndithiaga kanitha ona niĩ, na kĩrĩa gĩatũmire ndĩna mĩeri ta 3 rĩu ndathiĩte Ũkĩthoma kanitha. Bibilia ũguo? Na kĩrĩa gĩtũmĩte na ndĩmĩthomagĩra gwakwa nyũmba, na kĩrĩa gĩatũmire nemwo nĩ gũthiĩ kanitha rĩ, kanitha iria thiĩte ta mĩaka 10 rĩ, nĩ ũrathiĩ ũgekora nginya ũgũkuĩte. Nĩwona rĩngĩ ngĩharĩria kĩroko ngĩthiĩ kanitha rĩ, njĩkĩraga nginya mbeca cia capa bagi-inĩ, atĩ wona ndauma kanitha-inĩ ngũgerera thoko ngũre capa kuma nja rĩngĩ. No ũgekora maruta marĩa mekuo nĩ maingĩ mũno, taithi ndĩraigana, mũhothi ũgathira, nginya capa ũkainũkaga gwaku ũtarĩ kĩndũ. Ndũrona hunjia ta mũratũigĩrĩra mĩrigo mũno nginya tũkaremagwo, kana mbeũ njĩthĩ nyingĩ, ona to mbeũ njĩthĩ, Andũ othe. andũ aingĩ makaremwo nĩ gũthiĩ kanitha. Rĩu rĩ, maruta macio rĩ mararutwo ũguo rĩ, mararutwo merekere kanitha-inĩ kana merekere mũndũ, kana nĩ atĩ hau ndiranyita, Tondũ ndiranyita rĩrĩa wega. ũnjĩrire kanitha Kuga ndigũka. atĩrĩrĩ, na njĩra nguhĩ nĩ ta wĩna thirĩ wa kanitha. Ona thirĩ o ta wĩna thirĩ wa kanitha no nginya ũrute Kiwango fulani. Kiwango fulani. Asa hau rĩ, hau angĩ, for example, ta rĩu kĩrĩa twaragia mũno ta ujia rĩ, Bibilia ĩrauga atĩrĩrĩ, gĩcunjĩ nĩ ũrutaga gĩcunjĩ gĩa ikũmi, 10%, Percent. ũbatiĩ kũruta. Wanyita 1,000, 100, waruta 5,000, magana megana nĩ ũrutaga. Nĩho ndakwĩra atĩrĩrĩ, ũgakora nginya gĩcunjĩ Nĩ kĩrĩria. 10 gĩtiraigana. Au angĩ rĩ, for example, nyũmba yanyu nĩ akũrĩha ya kanitha, nĩ kũrĩa mũrarĩa na wathiĩ candia mwarĩ na mũrĩhagwo mweri, to nginya ũrĩhe kĩrĩa wĩnakĩo, no Yaani korwo ndũrĩ. Akorwo ndũnakĩo, sawa, ndwĩna thĩna. Nĩona. Ngai nĩoĩ, Ngai nĩoĩ ndũrĩ. Njĩraga mũndũ wothe, ananyi nĩ ndĩmeraga tũrute, no ndĩmeraga mũndũ akorwo ndũrĩ, na ũguo nĩguo hunjagia, akorwo ndũrĩ, my son, my daughter, ndũkeigua wĩna thĩna, Ngai nĩ wayana, na akorwo ndũrĩ ũkangoere ũkona cia kũruta, na nĩ ma ũgĩũka Sunday ũgoka nacio, akwĩ ũkũruta 200 kana 100, no tũkwĩra tũrĩruta mbeca fulani, aca labda gĩkundi gĩaku gĩtue tũrĩrĩhaga nyũmba kanitha, mũtungatĩri tũrĩtuaga kwa mũtungatĩri kũmũthiĩ kũmuona tũrĩrutaga labda ũguo, lakini ũhoro wa kũracimithia andũ mbia, aca, nĩ tũtige maũndũ macio, nĩ tũgũte acirika na nĩ tũgũte ciana. Na rĩu kwĩna mathĩna maingĩ mũno. Twĩtĩkĩre kwĩgana tuoye nginya ũrĩa wĩ thĩ, ũrĩa ũtarĩ, othe Ngai nĩ aramenda. Ngai endete nginya mũndũ ũrĩa ũtarĩ. Na waria na ũrũgame na wĩra wa Ngai. Amen. Amen. Ndiũĩ kana hau hau wĩna kĩũria kĩngĩ Chemi. Niĩ ndĩrenda tũkũmwĩta tondũ we have so many. Nona rĩu Gwen nĩ aratuelewa. Kwĩ andũ matangĩenda kũigua mũndũ ndathiaga kanitha na ndũĩ nĩkĩ atathiaga. Koma aingirwo. Niĩ ndĩrenda at least tũrĩkĩrie haha. No tũkĩrĩkagia he kĩũria hĩndĩ ĩyo ĩngĩ twarĩ tũmũrie na tũtiamũririe, ngwenda tũkĩmũrie athiĩte ũguo akĩrĩkagia rĩ, akorwo atũgĩtũcokeria kĩũria gĩkĩ, atwĩrĩte ti mũhiku na ngĩriganĩrwo nĩ kũmũria kana no akĩende mũndũ. Rĩu mwathani ndetire mwathani atĩrĩrĩ, Ngai angĩhe ndimũkũ ndikinyĩtie mĩaka 60 na nakinyia nĩ sawa, no tondũ ndikinyĩtie na mĩaka 52 Ngai ũngĩhe nditi sawa na kũngĩkinya thirĩ I'm okay. Nitasabu Mungu. Ũngĩenda mũndũ hana atĩa? Mũndũ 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 nĩ mũndũ. Mũndũ mwega. Mũndũ ti mũndũ reke ngwĩre no no koe nĩwe ugaga. No ewo ndingĩenda mũrebi, mũndũ ũnyuaga njohi, mũmaraya. Arũme nĩ Mũndũ wĩtigĩrĩte Ngai, by the way. Mũndũ wĩtigĩrĩte Ngai na niĩ ndĩ mĩaka 53 ĩthiĩte. Mĩaka 53 ĩthiĩte. Koguo korwo one mũtumia mũkũrũ tani sawa. Na Yakorwo na ta mĩaka igana. Kuma 57 niũ. Yangĩũka we na mĩaka ya thĩ. Yangĩgana. Kote-inĩ. Kote aca nĩ mũnini. Ndĩgũtiga na mĩaka 13. Reke kare. Aca reke kare. Na ndienda mũndũ na mũtumia. Mũndũ ũtarĩ mũndũ wĩrĩte gũtuĩka ithe wa ciana ciakwa na ithe wa ciana cia kanitha, tondũ ndĩna ciana cigana maita merĩ, ithe wa che Kĩrĩa kĩrathekia Wa nĩ Anna rĩrĩ. na wa Chemi. Kĩrĩa kĩrathekia nĩ rĩrĩ. Na rĩu gĩatũma ndĩmwĩre auge arenda mũndũ ũhana atĩa. Tondũ nĩatwĩrĩte hĩndĩ ĩyo ĩngĩ atĩrĩrĩ, mũthuri ũrĩa wamũhikĩtie athiĩ nja tharia rĩ, nĩamenyaga. Koguo nĩkĩo kĩrangĩgũtũmaga nyende hau atheria ngĩenda mũndũ ũhana atĩa, tondũ woka watharia bishop nĩakũmenya. Na nĩngũthiĩ. Nĩatuĩka comedy. Eyugire ũguo kana ndikuga atĩrĩrĩ, Wĩra wa ma. ithuĩ tũgũka. Wĩra wa ma mũthuri ũcio wakwa nĩatharagia. Ndamenya tondũ Ngai no nginya anjĩre. Akanjĩra nĩ ana kanitha-inĩ gwitũ mũndũ angĩũka atharĩtie nĩ ndĩmwĩraga tiga gũtharia. Nĩ ũreka ũru na wĩna ũru. Koguo mũndũ ũtagatharia na mũndũ ngamwĩraga ndathi mahoya agetĩkĩra. Tondũ niĩ ndĩ ndungata ya ya Ngai ũguo tu. Wow. Ndũngĩmuohera tondũ we wĩ mũtumia. Nĩ ndamuohera maita maingĩ mũno. Ngai akiuga ndũgatare maita marĩa Rĩu tũngiuga tharagie kila saa rĩ, nĩ ngũtara inyi. Na nĩ ngũ- Aca mũndũ nĩohanagĩra nĩ ũndũ wa Ndamũrekeire mĩaka Bibilia ĩrĩ. nĩ yugĩte. Ndamũrekere mĩaka 10 na. Na we no werutire na magũrũ make. Okay. Ndarĩ rĩndĩ gũikara nake. Ĩ nĩ werutire. Wow. Ĩ ndarĩ rĩndĩ kũmwĩra atirĩ ũmara. No akiuma na magũrũ make. Wow. Tũtinde haha. No nĩ tũgwetha na nĩ tũgũkorwo na gĩikaro kĩngĩ o kĩega ta gĩkĩ. Nĩguo. Niĩ no nyendere mwĩroreri kanitha wake ũkoragwo kũ, oro hamwe na ũheane namba cia thimũ, no mũthĩ ũgĩtũrathime na kũhoya. No. Na ũngĩtwĩre ona platform iria ũkoragwo okorwo nĩ wĩini waku kũrĩa mũndũ angĩwona nĩgetha andũ aya okorwo nĩ ũrĩ YouTube rĩ magĩ-subscribe. Okay, rĩu rwĩmbo rũrĩa ndĩrarutire rĩu rĩ, na ndamwĩrire ndĩrareha thutha ũcio, ngĩmwĩra rwĩmbo rũrĩa ndĩrarutire rita rĩa mbere ndĩrarutire nĩ ũndũ wa kanitha gũtigwo. Makanitha mothe makĩmomorwo iria ona nyũmba ikĩmomorwo nginya cia maiga, kanitha witũ ũgĩtigwo. Ngĩcoka ndarĩ na mwana ũrarĩ mũrwaru for 19 years na ekwo operation yaona. Koguo rwĩmbo rũu ndekũrũkĩrio ũtukũ wa thaa 7 nĩ Ngai. Akĩnjĩra ndute kĩ, ndute kũmũcokeria ngatho na ngĩruta rwĩmbo rũu, koguo nĩ rũkũrekererio ta rũciũ YouTube. Okay. Na wona rwarekererio Charles Bishop Lucy Muthoni nĩ ũguo no kũnyona rwĩmbo rũu rwĩtagwa ndoka gũcokia ngatho. No kũthoma gĩthũngũ ona ũrĩa arauga bau wotarerwo gĩkũyũ Nĩ yandĩkĩtwe maũndũ mothe me sawa. Arabu ndungataga mũthenya wa Tuesday na Friday, no rĩu nditungata na thiaga Rũngai gwĩ kanitha wĩngĩ wa Rũngai ndathiaga kuo witũ. Ndungataga Tuesday na Thursday. Thaa ici no ndungate kuma thaa 8 kuma rũcinĩ nginya thaa 8, na ndungatagĩra kanitha wĩtagwo Amber Salvation Healing and Ministry, arĩa a Mbao stage kwa Mbao Kariobangi. Hapo ndipo ndungatagĩra. Namba yakwa ya thimũ ngũmũheo ndamwĩtwo nakwa ndĩ na igĩrĩ, nĩ 0726 98 89 06, 0726 98 89 06. Ya kerĩ nĩ mahe. Atĩ bishop nĩ augire no tigo ndimandi arandimandi ona ndarakũhoya, nĩ kuga ekugĩte, na haha nĩ ndauga atĩ ũngĩrathimwo nĩ Ngai wĩigue nowe ũmũteithie ake kanitha wa Ihiga. Namba yake nĩ tũgũkorwo tũgĩkũpinĩra hau. Ũngĩmũikĩria kĩndũ igue nĩ ũkũmũrathima kana nĩ ũkũrathima wĩra ũyũ wa Ngai, ndũhingĩrĩirio nĩ mũndũ. So ngũhe Chemi arie ciugo ciake cia mũico nĩgetha a bishop atũhoere tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria. Amen. Oro hau ha kanitha nĩ tũgakorwo tũgĩthiĩ kanitha wake. Tũtimenyete nĩrĩ tũkorwo tũgĩkuonia, no andũ no nĩmendaga evidence. No mecirie kaũndũ kangĩ. Nĩma. Ngũririkanie mwĩroreri witũ ndũkariganĩrwo kũhutia like and subscribe button, share our video cihote gũkinyĩra andũ aingĩ. Oroho ũhutie notification bell nĩgetha hĩndĩ ciothe twekĩra videos you get notified right on time. Masalama. Tũhoerwo rĩu nĩ pastor kana Bishop Lucy. Oh, reke tuoe. Mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, tunakushukuru masai na dakika hii. Baba, we ni Mungu unaweza, uwezo wako ni wa milele. Nakushukuru kwa sababu ya Cheni Media, wameniita hapa sasa ni mara ya pili, kwa sababu baba yangu hawa lembo wanafanya kazi nzuri. Endelea kubariki hii TV yao, kawainua na kuwatenda mema, na pia kubariki hata nchi yetu ya Kenya kwa jina la Yesu Kristo. Mwonaji ambaye aliye katika hii Cheni TV, wacha Baba ukambariki na ukamwinua na kumtenda mema. Naombea nchi yetu ya Kenya ikapate amani. Naombea president wetu ukamkumbuke. Twaombea wadogo wake ukawabariki, na kila mahali popote watu wako wako, tunaomba amani na uwepo wa Roho Mtakatifu ukashuke katika jina la Yesu Kristo. Tunaombea nchi yetu ya Kenya ipate mvua wa baraka na ipate Jehova uchumi ule huko ukaweze kutuondolea. Wacha Kenya kukapatikane biashara mzuri, itasaidia watu wote, isaidie watoto wetu, isaidie hata ndugu zetu, dada zetu, katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa sababu siku ingine tutapatana na Chemi Media na tutaendelea kuongea kuhusu neno lako. Kila mmoja kwamba mgonjwa tunamwombea uponyaji, aliyekufungwa ukamfungue, walio Kenya na walio nje wote ukawakumbuke na kuwabariki. Asante kwa kazi ya warembo wanafanya, endelea kuwapatia nguvu ya kufanya hii kazi, uwashingire, uwahifadhi, na huyu mwaka mpya wacha ukakubali kuwabariki, na kila mmoja akubariki, na huyu mwaka akaweza kusema yale umemtendea katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa hiyo wakati umetupatia, pokea sifa na shukrani. Tunapoachana, wacha neema ikarudi iendelee na watu wako Kenya mzima, amani ikaonekane katika wachungaji wote na raia wote na hata viongozi wote wa Kenya, ukawakumbuke na kuwabariki katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, twaomba tukiamini. Amen. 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 Thank you.